na mugambo wa Ngai witu ndungihingĩrĩrĩka nĩ mũndũ na ndũngĩcenjio nĩ mũndũ, na tondũ ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ nditũ, nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa maũndũ mothe, na kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa wĩra-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ngwĩciria thauti ĩyo rĩu nĩ njega. Hallelujah. Ngwĩciria rĩu twĩ hamwe na andũ nĩ makuaga ngoro hanini, no aya aitũ matikuaga ngoro, nĩ megũcoka immediately, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ metereire mũgambo wa Ngai, na nĩ wega kũgĩaga na ũira, na nĩ wega kũgĩaga na wĩtĩkio maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega gũtongoragio nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Jesũ witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe biũ, magathira gĩko gĩothe biũ, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Mũici wa mbanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathuka kũrĩ we yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, nao ehia marikĩtio ruo gũtheria cua. Kuma ndaruo na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, rũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩu, ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ, rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ, ngainĩra Jesũ wega ma, Ngai mũinagĩre wega ma, na rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ. Gĩkuma ndaruo na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩ, ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua. Amen, amen. Rwĩmbo rwega no rwa Jesũ, na no tũgũtũra tũinagĩra Ngai, na no tũgũtũra twĩhokete Ngai. Ũhoro ũyũ wandirikania hĩndĩ twetirwo Keca thĩinĩ wa itũra rĩa Ndondora, na nĩ ndiretĩtwo thiĩ ngatungate, na kwarĩ na mbara nditũ mũno, ndigũtinda ngĩgweta nĩ kanitha ũrĩkũ. No rĩrĩa ndakinyire kũnengerwo platform, ũhoro ũcio nĩ wamakirie andũ mũno na ngĩkĩrũgama njukua-inĩ nĩgetha ngĩhunjie kiugo kĩa Ngai, na mbara ĩkĩambĩrĩria, thitima ikĩũra ciothe na macini ikĩhĩa ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
tondu na wandu aria twari nao ni matuite matua no nginya ndirihunjia na ni matuite matua no nginya ndirihoera andu. Macini ciathire kugirwo kwa mundu mucii utuku thaa 5 cia utuku cigiuka ikireho ikioho ikihia Ngai itu no mwihokeku. Kwahurirwo pastor mwe neighbor, mundu wa Ngai, mundu mwega muno, muthuri mwega mwenyihia mwitigiri Ngai, akirwo twina kesa pastor na nituragwitite na macini ihite maita meri. Kiuria kiriambire kumoria kamuheire githire kihunjio, makirwo o sawa ni ndaimono irarwa no horo ucio. Ngai witu ni mwihokeku ni tondu pastor cio ni okirire na akihoera macini ciake akiuga ndagwathiririo thiu kahunjie na ndungata ya Ngai na saitani ndagakuone. Oguo na macini ni ihoyagirwo na ngihunjia no ni ngocaga Ngai wa iguru tondu ni kesa yageire no hotani muno to twamirikagia thainya cia rucini mathaa maria mothe morite no twamarihire na Ngai ni ahonirie andu. Ngai agika maundu manene na atumia makuite nyoka ibeti-ini ciao magicirekia kuu kanitha-ini macirehage hau mathabahu-ini. Nie ngukite guthatia kesa. Ngai agika maundu manene muno na ingi ao makirwara cancer no Ngai akindeithia ndimahoere na Ngai akimateithia makihona tondu cancer ti murimo wa kawaida uria andu meciragia. No Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi tondu thutha wa mbara iyo yothe kuri maundu mainene muno Ngai ekire thiini wa itura ria Dodora na hau niho uritu wotungata wonekagira na niho witikio wonekagira. Oguo ni kuri atumia ona umuthi uyu maikarite miaka 14 matagite ciana na Ngai utuku ucio kimateithia muno no muthi mena ciana 2-3 na ni undu wina uira mwathani arogocwo muno. Oguo mbara yothe ya kiugo kia Ngai ni ikoragwo kuo no uhotani ukoragwo uri wa Jesu witu. Bwana asifiwe. Oguo ni wega kuiganagira na ni ngoragwo njetereire undu wothe ona tukiaria na mutumia wakwa ni ndimwiraga ni ndoimagara no njetereire undu wothe na tondu wa hinya no tugi wa Ngai ni tutoranagirio ni Ngai no thamaki wa Ngai ukonekana maundu-ini mothe motungata uria turatungata. Ndirenda tuthii imwe kwa imwe tuingira nawe thiini wa ibuku ria Thama 15 na tutikwamba guthoma yothe, tukwamba guthoma ndumiriri ino iria ndirenda mukinyirire ni tondu ni rwimbo ruria rwainirwo ni andu a Isiraeli na rwimbo ruru no tukurumenya na Ngai witu no eguturuta uhoro wa ruo. No ndira tuingire thiini wa Thama 15 na uingire nanie haria kamuraini ka 22 na ndiretikia we twina we YouTube witikire gushare kuri arata kuri andu aria tunyitanagira nao nigetha maigue ndumiriri ya Ngai na uria Ngai arenda ihinda-ini riri. Ni tondu Ngai witu ni atuhotanagira no saitani ni aturaga rwaga na ithui muthenya no tuku. Ndiraririkanire gatagati-ini go tungata uria wothe ndanatungata na wira uria Ngai ananjihokera ngorwo ngiruta nginya bururi-ini uyu wa Kenya. Wira muingi wanahuthio na wanairwo no ni ucokaga kurumirirwo no koimwo thutha na Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndiraririkanire hindi imwe ndagereirio ruo-ini o rwa muthemba fulani ni tondu wa migomo ya menyerete kugomagwo o Jumatatu. Ngai akindeithia na akinjira wina hinya wa kurugamia migomo eno thiini wa bururi-ini uyu na ni nguhete hinya na wathani. Na utuku ucio mwe ngiukira kwi Jumatatu ngithie na ngihoera nyumba iria yagomagirwo na kuri andu mokaga migomo. Ngwiciria andu a Kenya aria me bururi wa Kenya na aria me bururi wa nanja ni mekuririkana gitirifu kiu hindi gutarari na thayo muingi muno thiini wa bururi-ini. Ndienda kwaria maundu maya no ni ngumaria. Rĩrĩa ndathire kuhoera nyumba-ini iyo ngira Ngai ni ndarega migomo bururi-ini uyu na ni ndarugamia migomo eno tondu wa mbere ni irathukia biashara cia andu, ni iraguoyohia andu na ni iratuma bururi witu wagage na ngikika maundu maria Ngai akindeithĩtie gwika. Ni ndakorirwo hau ni borithi na mahinda maria ndakorirwo hau ni borithi ni gutheka cia thekire borithi cia bururi witu wa Kenya. Magijira sasa wewe kijana unafanya nini? Ngimera mimi naombea hii migomo juu itaisha. Magitheka magikara thi makijira vijana wa siku hizi wako na maneno. Ngigoca Ngai muno tondu ni hari na mutumia umwe mari patrol utuku ucio akiuga na kama huyu mtu ni mtu wa Mungu tutaona, tupatie namba yako ya simu, kama wewe ni mtu wa Mungu tutakupigia, tutajua vile tutafanya. Ngimera namba ya simu sitapatiana, lakini nimeomba na hiyo maneno imeisha. Ni na ngigithiira no horo cio nduonekire nginya ona umuthi
na kundu kuingi na kuingi Ngai anatuteithia gukanja maundu mabangitwo maritu na moru thiini wa bururi-ini uyu na ngamakanja na Ngai akahotithia no ni ngugoca Ngai uria wonaga hitho-ini tondu gutiri undu utegukinyanira na gutiri undu utekugacira ingira nani thiini wa ibuku ria Thama thiini wa Thama 15 kamara-ini ka 22 hau tiho nyuma ndi thiini wa ibuku ria Thama ni tondu uira uria turutaga ni uira wi muoyo na uira uraiguika na uira uroneka na Ngai witu ni agututeithia ndi thiini wa ibuku ria Thama 15 kwambiriria haria kamara-ini ga 22 tathikiriria uigue nake Musa agitongoria andu a Isiraeli mathie na mbere. Ino yari ndungata ya Ngai yetagwo Musa. Musa athuritwo na akamurwo ni Ngai. Musa arereirwo gatagati-ini ka ahoi a mihianano. Musa aciarirwo riria gikuo giakanite ta mwaki bururi wa Misiri. Ciana cia tuhi, ciana ikiuragwo cia miaka kuma muthenya umwe nginya mieri nginya miaka haria Firauni agikinyitie. No ni ngugoca Ngai uyu na ni ngwitikia Ngai uyu watumire Musa aciarwo hindi iyo, watumire ndungata ino yake iciarwo hindi iyo gatagati-ini ga gikuo, no tondu ari mundu wa Ngai na ari mundu mwamurire iguru na ari mundu muthure ni Ngai ahitukanire na gikuo agithie rũĩ-ini akĩigwo rũĩ-ini witikie Ngai ni agitagira na nekaga maundu manene na twarwo rũĩ-ini rũu Ngai akimuhonokia, Ngai akimuhotanira o maĩ-ini mau. Musa ndareirwo ni rwagi, Musa ndathereririo ni maĩ macio, gutiokire makumbi, Ngai akihoreria iria riu. No ihinda rigikinya mwari wa Firauni agithie gwithamba. Hari undu umwe ngwenda gukuruta na nigukwira hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Mwari wa Firauni agithie gwithamba, gakabu ka Musa ni guceraga aceraga maĩ-ini macio, ni kurera karerete maĩ-ini macio, no ni kari karangire ni iguru, ni kari karangire ni Ngai, ni kari karangire ni araika matu-ini, tondu Musa aciaritwo endungata na ngombo ya wira wa Ngai. Mwari wa Firauni agithie gwithamba, uririkane gwitubira kana andu aria mathiaga swimming mathiaga makaura nguo ciothe nigetha maingire maĩ-ini. No ni ngugoca Ngai wa iguru tondu iguru ritietĩkĩririe mwari wa Firauni aure nguo mbere ya kigongona kiria Ngai ahandite rũĩ-ini rũu mbere ya ndungata yake gwitwo Musa. Agithie guciaura akiona gakabu gakuite mwana, gakabu kena mwana muthaka muno, agicokia nguo. Oguo gutire hindi Ngai angietikiririe mwari wa Firauni oinjuge maĩ macio magie na giko mathatie gakabu karia gakuite Musa. Mwari wa Firauni ona thiete gwithamba gugitira na gugithaha ni tondu wa kiria kiigitwo maĩ-ini, ni tondu wa gakabu karia kari maĩ-ini, tondu Ngai ndangietikirire muiritu ucio aingire maĩ-ini oinjuge maĩ macio na mwiri wake na areretwo uhoi-ini wa mihianano achanganye maĩ maya macoke mathie mahutie gakabu karia ka Musa. Oguo akihitha njaga yake ndaingirire maĩ-ini na Ngai ndarekire. Na ngenda gukwira atiriri hwa-ini wa muthenya wa umuthi, riria onire gakabu kau ni gugateng'erera gateng'ereire na gateng'erera ruthiriria, akiona ni mwana wiho muthaka muno wa kahii, ni mwana wiho mutungu mweru, mwana wina riri wa Ngai, mwana wina ukengu wa matu-ini, mwana wina thayo wa Ngai, mwana utararira ni kuria igitwo, na mwana uhonokirio gikuo-ini gia kuragwo na ruhiu, mwana uhonokirio thina-ini wa maĩ utuku na muthenya. Na tondu mwari wa nyina na Musa ni igitwo hakuhi nigetha arorage gakabu kau mundu uria gukahutia, agikuhiririo nake gakabu kau. Ni ngugoca Ngai wa iguru uria waheire mundu gwitwo Miriamu ugi wa gukuhiriria mwari wa Firauni, na akimutumuka ciugo ati no gwethera mundu uria ongerera mwana uyu. Na ithenya-ini ria guthie gwetha house help athire gwetha nyina wa mwana,
Ogwo Musa ndateithirio nĩ iria rĩa ng'ombe ciakwa Firaũni, ateithirio nĩ iria rĩa nyina, tondũ nyina muongithagia hithĩte. Ogwo nĩguo Ngai araruta wĩra mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Nĩ kũrĩ na ikuũ irekereirio nĩ ndaimono, nĩ kũrĩ na ikuũ ciĩkuo bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ na mathĩna mekuo thĩ ĩno ya Ngai, no gũtiramakania kĩrĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ gĩkũhithwo maĩ-inĩ na nĩ kĩrĩrutwo maĩ-inĩ gĩũke kĩigwo harĩa hagĩrĩire. Na rĩrĩ, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gĩtigakũmakie, gĩa kwĩhumba gĩtigakũmakie, tondũ Ngai nĩ egwĩka ũndũ wa gũtũma agocwo na wa gũtũma atĩĩo. Miriamu agĩkorwo hau na agĩtumana kanua akiuga nĩ njũĩ mũtumia ũĩ kũrera ciana mũno, mũtumia ũtakunyaga ciana, na nĩma ndangĩakunyire mwana tondũ arĩ mũriũ. Mwarĩ wa Firaũni akĩhingwo maitho, akĩaga kũhingũka maitho, akĩaga gũtaũkwo na akĩaga kũmenya nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Akĩinũkia Musa mũciĩ, na tondũ nĩwe waingĩririe Musa nyũmba-inĩ ya ũthamaki, Firaũni ona arĩ na mang'ũrĩ, mũthamaki wa Misiri ona arĩ na ruo nĩ tondũ wa Isiraeli, ũcio mwana ndangĩahutirio tondũ nĩ wa mwarĩ na akĩmũhe rĩtwa. Harĩ thiri nyingĩ mũno Ngai arabatara gũtũguũrĩria ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ na ihinda-inĩ rĩrĩa tũratũra, tondũ kwĩna mbara nditũ mũno. Ngai arũĩrĩire kanitha wake, Ngai arũĩrĩire kĩgongona gĩake, Ngai arũĩrĩire andũ arĩa marĩ ake, na mbara ĩno tondũ nĩ Ngai ũmĩrũĩte, nĩ egũtigĩrĩra kĩrĩa arenda kiumĩre nĩ kĩoimĩra, nĩ egũtigĩrĩra kĩrĩa arenda gĩciarwo nĩ gĩaciarwo, nĩ egũtigĩrĩra kĩrĩa arenda kũhonokia nĩ ahonokia. Ona rũhiũ rũrutĩtwo nĩgetha andũ a Ngai maninwo, nĩgetha andũ a Ngai moragwo, ona mĩrimũ ĩrekereirio nĩgetha andũ a Ngai magithio ratha. Ngai ũyũ wahithire Musa maĩ-inĩ, Ngai ũyũ warekire Musa acemanie na gĩkuũ njĩra, agĩthiĩ rũĩ nakĩo gĩkuũ gĩgĩthiĩ irima. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũgitĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũhonokia, na nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũrũĩrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa ũkũhitha ciana ciaku, nĩwe Ngai ũrĩa ũkũhitha mũtumia waku na mũthuri waku, nĩwe Ngai ũrĩa ũgũgũtua matigari make. Mahinda maya kũritũhĩte ũũ, mahinda maya maitho mothe mena maithori, mahinda maya kwĩna thĩna, Ngai nĩ ekũhitha Musa wake, na we nĩwe Musa wake ihinda rĩrĩ. We nĩwe thurĩtwo nĩ Ngai na ũkamũrwo, na Ngai ndereka wone njaga cia hoi mĩhianano, tondũ Musa one mwana ndarekirwo nĩ njaga ya mwarĩ wa Firaũni tondũ arĩ mũhoi wa mĩhianano, na kĩgongona gĩkĩ gĩtingĩatukanirio maĩ-inĩ. Ngai ndangĩetĩkĩrire tondũ Jesũ witũ ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Jesũ witũ ndarĩ atũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Ngai ndangĩarekire mwarĩ wa Firaũni aũre nguo aingĩre njaga maĩ-inĩ macio, na nĩ kwarĩ na kĩgongona kĩa Ngai gĩetagwo Musa gĩa gũkũũra Aisiraeli ũkombo-inĩ. Mwarĩ wa Firaũni ndamenyaga kĩu nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkũũra andũ ũkombo-inĩ, na nĩ kĩgongona gĩaciarirwo rĩrĩa kwarĩ na thĩna. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũciara kĩgongona gĩkĩ gĩa THEOPHILUS TV, gĩciare na kĩmenyerere kanitha wa Ngai, na gĩteithie andũ a Ngai mahinda marĩa kũrĩ na thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ nĩ mũthingu, na Ngai ũyũ nĩ mũiguatha. Ũguo Musa ndahutĩkire, na Musa akĩingĩrio nyũmba ya ũthamaki, no ndarekirwo age kuonga iria rĩa nyina, nĩgetha agĩe na hinya wa kũhota kũng'aũrania mĩhianano wega, wa kũhota kũmomora mĩthingi yothe ya ndaimono. Na nĩkĩo ngwĩciria mũthĩ ũrĩa yugaga kikuracho kiguoni mwako. Korwo nyũmba ya Firaũni nĩ yamenyaga atĩ mũndũ ũrĩa ũkũng'aũrania ũthamaki wawe kũu kwao angĩoragĩirwo bedroom ya mwarĩ wa mũthamaki, no Ngai akĩhitha mwana ũyũ, Ngai akĩhitha Musa. Noguo nĩguo Ngai egũkũhitha, ũguo nĩguo Ngai egũkũhĩtũkĩria mwaki-inĩ, na mwaki ũcio ndũĩ gũcina. Ũguo nĩguo Ngai egũkũhĩtũkĩria mathĩna-inĩ, no thĩna ũcio ndũĩ kũnyitũkia. Ũguo nĩguo Ngai ekũreka tũtagarare mĩrimũ, na mĩrimũ ĩno ndĩtũnyitũkia, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Mũndũ ũyũ wa Ngai wĩ harĩa ũrĩ, nĩngwenda ũthirwo nĩ guoya na ũthirwo nĩ kĩeha,
tondu Ngai uria turatungata kigongona-ini giki uyu urekereirie kigongona giki riria kuri na mathina maingi na riria kuri na maruo maingi riria andu aingi marariunga ũũ no Ngai uyu niwe ugutuma matu maku maigue mugambo uyu na mende kiugo kia Ngai na mehoke Ngai ngoro yaku yumbure Jesu ni mwathani no hote kuhotanirwo gikuini uhote kuhotanirwo thina-ini uhote kuhotanirwo nginya mai-ini na kuri uririra Musa ndimuringithanagia na mundu wetagwo Samson tondu Samson athire na nyina na ithe makiumagara akiuraga kiana kia miruthi na gigitigania hau no mathie makihunduka makiringwo ni iringi ria ng'aragu na makiigua ni mahuta na makiigua ng'aragu ni ya matoria Samson agithie na hau uguo githaka-ini kiugo kia Ngai kiugaga agithie agikora muruthi uria njuki ni ciiyumbire thiini wa nda ya muruthi na ciathondeka uki wa kiama kia Ngai uki wa kiama kia Ngai uki uyu Samson agiikia guoko nda-ini ya muruthi akiruta uki ucio akiria kihuna no cio ngiagitwarira nyina na ithe na makihota guthie na mbere na rugendo Ngai uyu ni egutuhithira uki gutekumakania tukuruta ku Ngai uyu ni egutuhithira kiria gigitu gutekumakania gikuma ku na gutire mundu ukuiya uki waku gutire mundu ukuiya kiria gigiaku gutire mundu ukuiya kiria Ngai akurathimire na saitani ni kuhenio tuhenagio ndangihota kuoha kiria Ngai arathimite ndangihota gukuoha we wakorwo wi murathime wirutanirie kurugama kiugo-ini kia Ngai na kuigua mugambo wa Ngai Musa agitongoria Isiraeli no nigetha atongoria Isiraeli ni kuri na rugendo ruria Musa athiete ni kuri na ruo ruria Musa agereire thiini waruo ni kuri na thina uria Musa atunganite naguo no thina ucio wothe ndwamakagia Musa ruo ruu ruothe rutiamakagia Musa Ngai witu arohe wogoci muno na thina uyu ndwagiririe Musa athie na mbere na gutongoria Isiraeli mwathani arogocwo muno andu a Isiraeli mathie na mbere ni Musa wahotanire andu a Isiraeli moimira ni Musa woimirire andu a Isiraeli mahuta ni Musa wahutaga andu a Isiraeli manoga ni Musa wanogaga Musa wa kahinda gaka bururi-ini ri no ahote kuhuta andu ake makihuta Musa wa kahinda gaka bururi-ini uyu ri muthamaki wa bururi ri no ahute ruriri rwake rukihuta anene aitu aria mari mawabici ri no mahote guthie rugendo ruritu ruria tungikorwo tugithie no mahote gukua murigo witu riria warituha Isiraeli ria nyotaga hamwe na Musa nyotaga hamwe nao Isiraeli ria huta Musa hutaga hamwe nao Ngai harurukia hinya na unene waku kuri andu aria maraturithia kuri andu aria maratuthikiriria kuri andu aria turuthiriirie thina uria wikuo utuike wa guciwo ni kila mundu no ti gutuike kuri andu maretongia na mirimu ino ti gutuike kuri andu maretongia na thina uria wikuo na kuri andu marararira kuri andu maraga gia kuria na gia kunyua Musa wa ihinda riri ndangihuta ukihuta Musa wa ihinda riri ndanginyota ukinyota Musa wa ihinda riri ndanginoga ukinoga tondu waki tondu ekireire nda yake tari Ngai no ni ngohoya Ngai uyu watumire Musa ime mai-ini uyu watumire Musa aciarwo hindi ya gikuo na hindi oragagwo ciana cia tuhi na Ngai agituma hitukane na gikuo ona kwabangwo njama njuru thiini wa bururi-ini ona kwabangwo mibango etari miega Ngai ni ekureka tuhitukane nayo Ngai ni ekureka tuhitukane nayo tondu ni Ngai na ni ukuhitukana na ruo ruria rwikuo ni ukuhitukana na mathina maria mekuo na ndukamake Ngai ni ekureka urute uki waku handu mundu atangiciria urie no hone no hote guthie na mbere na rugendo ng'aragu yaku Ngai ni ekumenina ona nene itu mangeremwo ni kumenina ona thamaki mangeremwo ni kumenina Ngai witu ni ekunina ng'aragu ino Musa agitongoria andu a Isiraeli mathie na mbere magikiuma hau iria itune mwathani arogocwo magikinya weru-ini wa Asuri Ngai witu arogocwo muno nao magithie rugendo rwa mithenya itatu weru-ini o makiagaga mai rugendo ruru rwa Musa ciana cia Isiraeli ni mathie thiku ithatu magikinya weru-ini wa Asuri nao magithie rugendo rwa mithenya itatu o makiagaga mai iro cio muriganitie mai ni maroru
mai nĩ marũrũ tondũ mai nĩ marũrũ na mai maya marũrĩtio nĩ andũ maya mai marũragio nĩ Ngai mahinda macio nigetha ciana cia Isiraeli cikio kĩgeranio-inĩ gĩa kuonio Ngai nĩ Ngai no nĩ kũrĩ andũ maranũrĩrwo nĩ mai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ maraga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ mehokeirwo irio cia thani ĩmwe matwarĩre andũ makaga gũkinyia kũrĩ andũ mehokeirwo irio cia rwĩga rũmwe makagaya magatwara kwao mĩciĩ kũrĩ andũ mehokeirwo kamũtu ka njogoo gakagayanio na gatagatĩ kana gakoinwo maita mana kamwe gakahithwo ndiro ya mwene karĩa kangĩ gagatwarĩrwo mũthĩni gakaga kũmakinyĩra wega nĩngũgoca Ngai ũyũ wa Isiraeli tondũ Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ egwĩka ũtarĩ wa kawaida na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite kũrĩ na mbara Ngai ekũrũa na nĩ gũtura andũ aingĩ nĩ kũnenehera andũ aingĩ nĩ megũcaya no rĩrĩ Ngai ũyũ rũaga mbara cia hitho-inĩ Ngai ũyũ hotanagĩra thĩni yake Ngai ũyũ hotanagĩra atumia ndigwa na athuri a ndigwa na ciana cia ngoriai Ngai ũyũ menyagĩrĩra thĩni yake ũrĩa Jeremia aroiga nĩ amenyerere thĩni yake nĩ ahithi atumia ndigwa arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ahithi athuri a ndigwa nĩ ahithi ciana cia ngoriai iria itarĩ na mũndũ ũngĩ marũmbũia na Musa ũrĩa wona ũtheri ararĩ akahũna agatahĩkaga nginya nĩ kũhũna kwĩna mũndũ nake ũroima njoka nĩ kũhũta na nĩ anengerirwo kamũgate ka mwana ũcio mũtwarĩre Ngai witũ nĩ atũteithie na twĩke maũndũ manene atĩ andũ aya makĩaga maĩ mĩthenya ĩtatũ werũ-inĩ makĩaga maĩ ma kũnyua andũ aya makĩnyota ririkana Musa onake thĩinĩ wa andũ aya ũguo andũ aya makĩaga maĩ Musa nĩaga maĩ andũ aya makĩnyota Musa nĩanyota andũ aya makĩaga gĩa kũrĩa Musa nĩaga gĩa kũrĩa andũ aya makĩnoga Musa nĩanoga andũ aya makĩhũta Musa nĩahũta tondũ atwaranaga hamwe na rũũru rwake atwaranaga hamwe na ciana ciake iria anengeretwo nĩ Ngai agacigĩrĩra cianda-inĩ ciake ciana cia Isiraeli ũguo nĩwe wamakuĩire mũrigo Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega na no ndĩretĩkia no tũrathiĩ wega na Ngai witũ no ahotanĩte maũndũ-inĩ mothe kamũra-inĩ ga 23 ĩkoiga atĩrĩrĩ na makinya Mara makĩremwo nĩ kũnyua maĩ macio ma Mara nĩ ũndũ marĩ marũrũ na nĩkĩo gĩatũmaga hetwo Mara andũ aya rũgendo-inĩ rũrũ ruothe-rĩ Ngai arekire moimĩrĩre handũ he gĩthima kĩna maĩ marũrũ Ngai akĩreka andũ aya moimĩrĩre handũ hena maĩ magacu handũ hena maĩ mangĩhunithia mahiũ handũ hena maĩ mangĩthũkia nginya mĩĩrĩ ya andũ handũ hena maĩ matangĩnyuĩka Ngai akĩreka andũ aya mamenye mũndũ ũrĩa matongoretie na mũndũ ũrĩa menake rũgendo-inĩ rũrũ nĩwe mũthurĩte na akamwamũra Ngai rĩngĩ nĩ arekaga maĩ marũre tũrĩ na atongoria aitũ nĩgetha tũmataũkwo Ngai nĩ arekaga rĩngĩ maĩ marũre gũkagĩa thĩna twĩna andũ tũrũthĩrĩirie igũrũ ambunge na maseneta na magavana Ngai akareka maĩ marũre nĩgetha tũmataũkwo nĩgetha tũmamenye nĩgetha tũmamenye ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana nĩgetha tũmenye ũhũthũ wao tũmenye wĩtĩkio wao tũmenye ũkũrũku wao tũmenye ũrĩi wao ũrĩa mahana na ũrĩa mangĩrũĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ matongoretie o kaunti ĩna gavana rĩu ng'aragu ĩrĩa ĩkuo nĩ kũmenyekete gavana wanyu ahana atĩa nĩ kũmenyekete seneta wanyu ahana atĩa nĩ kũmenyekete MP wanyu ahana atĩa nĩ ngũgoca Ngai ũyũ warekire andũ a moimĩrĩre gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩrũrũ warekire andũ a moimĩrĩre gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa Mara na nĩkĩo kĩretwo Mara tondũ Mara nĩ kĩndũ kĩrũrũ nĩ kĩndũ kĩgagatu nĩ kĩndũ gĩtangĩteithia no rĩrĩ Ngai ũyũ egwĩka atĩa igũrũ rĩa maĩ maya Ngai ũyũ ekwĩonania atĩa igũrũ rĩa Musa ũrĩa tũtongoretie mahinda maya-rĩ no ahote kũringa kĩama gĩa kwaga kwĩyenda egae ahote hamwe na andũ ake egae anyote hamwe na andũ ake egae anyote no imagare hamwe na andũ ake nĩ ngũgoca Ngai ũyũ nĩ tondũ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka na kũrĩ na ũndũ Ngai ekũhotana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ũtangĩhotanwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na nĩ ũndũ mũhithe mũno no nĩ ũndũ ũguũrĩtio thĩ ya kĩroho kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai na kũrĩ arĩa Ngai oimĩranĩtie ngoro nao kũrĩ arĩa Ngai aragĩria
ti aria maiyagira uria Ngai aroiga na ti aria metagirira kwirwo Ngai aroigire nigetha muige ni kuri aria Ngai aguuriirie na konani uria cireire gwika ni tondu ni Ngai na ihinda nirigukinya Ngai arwirire athini aria mari thiini wa bururi-ini uyu ni tondu ni Ngai. Mandiko makoiga atia thiini wa kamũra-inĩ ga 23 tareke njokere na makinya Mara makiremwo ni kunyua maĩ macio ma Mara ni undu mari maruru na nikio giatumaga hetwo uguo Mara kamũra-inĩ ga 24 mandiko makoiga atia andu magitetia Musa ni tukwaria makiuga atiri tugukinyua ki mwathani arogocwo andu aya makinya hau tondu monete ta mena mwihoko tondu Musa niwe wari mutongoria wao Musa niwe wari mwihoko wao Musa niwe wari gikeno kiao Musa niwe wari hinya wao makiuria Musa tondu rugendo rũu tukire ni runenehire muno ri na haria twimirira githima-ini kia maĩ marũrũ ri tugukinyua ki Musa mwathani arogocwo makiuria kiuria makiuga atiriri tugukinyua ki na moria Musa tukunyua kiri nake Musa akimenya tiwe muico Musa akimenya tiwe wina hinya Musa akimenya tiwe wina uhoti wa kugarura maĩ maya Musa akimenya tiwe wina kiugo kia muico iguru ria maĩ maya Musa egwika atia nake agikaira Jehova hau niho tugukinya mwathani arogocwo nake agikaira Jehova Musa agikaira Jehova Musa agikaira Ngai bururi wanagia thina ugakaira mabururi ma nanja ukaga gukaira Ngai wa iguru mundu wanagia na thina akaga gukaira Jehova agakaira mutongoria wa itura riake agakaira gavana wake agakaira senator wake agakaira MP wake nindirakena ni itura ria gwitu Githunguri kuona uria MP wa gwitu Kagwaridi ageretie kuhurana na COVID-19 na Ngai akurathime na gwike wega na muhotanire na timu iyo na ni mwanjitite no ndihotete guka no ihinda riakwa riakinya ria guka no guka tondu ni mwaniarikite maundu-ini macio uguo ngakena ndona uria murahungura matura na matura na ngaiga Ngai amuririkane na muhotanire na mwike wega na Ngai ajihokera muthenya uria guka ni guka ni na nyumba yakwa tugitinde na inyu muthenya umwe tukiheana mask Ngai Musa agikaira Jehova na kaira Jehova ri kiugo kia Ngai kiroiga atiriri nake Jehova akimuonia muti akiuikia maĩ-ini namo maĩ macio makiagira ningi hau niho Jehova amahereire kirira kia watho wa kurumirirwo ona mutugo uria atuite na niho amagereirie Ngai witu arogocwo Ngai witu arotuhotanira haha maĩ marura haha maĩ magia naruo haha maĩ maga kunyuika ni urutani wa Ngai haha thina wonekera rugendo-ini rwa Isiraeli ni urutani wa Ngai no mundu uria matongoretie ndaruthereirie ithuiro kana irathiro ria tuguthomithagio horo wa campus rucini ilita campus kana compass menyaga ithuaga ni tuimite thukuru tene itagwo atia compass uria tuguthomithagio ni Reverend Lecho na ndona andu merutaneirie muno Susan kihika gutuma Susan sorry cio magitumire na Yoranda Jeru magituma macorete karatathi-ini no ngukirораgira ndi haria nji haha makinya wari urutani-ini wa Ngai na kiari kiugo kia Ngai tondu Ngai nendaga kwaria na Isiraeli no matingia muiguire matambite kuona kiama kiria kiaringwo matambite kuona uhotani wa Ngai akireka maĩ macio marure na mamarurire no ni amenyaga andu aya mona muti ni waikio maĩ-ini maĩ magia cama ni mekuhota guthikiriria kirira kia watho wa Ngai witu gia kurumirirwo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe Ngai witu ni mwega tondu maĩ ni marurite no Musa witu no kwiyenda Musa witu ndarahoya kirira kuri Ngai Musa uria tutongoretie matura-ini makanitha-ini irira ni ihoyo kuri Ngai na Ngai ni ekuheana kirira na andu ni meguthikiriria riu
na nimekuigua na nimegwathikira Ngai tondu niwe Ngai utumite guikare uguo guikarite. Ngai witũ arotuteithia na twike maundu mega. Ngai witũ arotuhotanira na twike maundu mega motugi. Ngai witũ arotuiguirira tha kugerera ndumiriri ino yake. Tera ucio muriganitie mai ni maruru na niyo tugukorwo tugithie na mbere nayo mai ni maruru thiini wa kiumia giki. Na mai maya marurite Ngai ni ari na anja. Andu a Ngai ni mari na anja, aria Ngai athurite na akamura, no ti aria maiyagira iroto, ti aria maiyagira ndumiriri. Tondu maandiko moigite andu ni mariti uhoro wao ni Jeremia na makari uhoro wao ni Isaia, aria metagira kurathwo mathie makaragurie. No Ngai witu no mutugi na no mwihokeku maundu-ini mothe. Muthenya wa rucio ni tugathie na mbere na ndumiriri ino, no ndumiriri itu ni ya mai ni maruru bururi-ini thino yothe. No uguitua muti aikie mai maya magie cama tondu turabatara kumanyua. Ni turabatara Ngai wa Isiraeli, ni turabatara guthikiriria kuma kuri Ngai. Na mai maruraga Ngai akienda kuiguo, Ngai akienda kwario, Ngai akienda gutiiwo, ni tondu ni twagiire Ngai uyu gitio. Ngai amurathime na mwike wega. Tugithii na mbere muthenya wa rucio o mathaa ta maya githaini gia kuma 1:30 nginya 3:00. Ngai amurathime na mwike wega. Ni wega ni tondu andu aria makoretwo subscribe YouTube-ini yakwa Bishop John Githire na Facebook-ini, na no tuli na page Mahoya na Bishop John Githire. Page ni Bishop John Mahoya niyo page, Mahoya na Bishop John Githire niyo page itu, na Facebook ni Bishop John Githire. Na no tuli na channel ingi ya Reverend Lecho wa Ngari, Lecho wa Kuria. Channel icio ciothe no citu, kwina fan page yake Lecho wa Kuria. Icio ciothe ni tunyitithanitie na ni tondu wira uyu ni mwarie na no nginya tukiugayanie, na Ngai witu ni mwihokeku. Mai ni maruru, no ni turabatara mundu wa guikia muti mai-ini maya nigetha ciana ici cia Ngai inyue. Na no uguikia muti uyu mai, Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira. Nie hamwe nawe ni tugwetha anja na Ngai witu ni egutuhe anja. Tukienda kumenya no uguikia muti uyu mai-ini maya magie cama nigetha ciana cia Ngai ciigue, na ikinyua mai maya Ngai witu ni egukorwo agiethana na ni egukorwo ni tugukorwo tukimuthikiriria na ni tugukorwo tugitwarana nake mahinda mari mothe. Ngai amurathime na mwike wega. Reke tuingire mwena-ini wa YouTube tuthome message nyinyi ni tondu ndiramenya andu ni macokereirie. Mark Kariuki, Shetani asidwe kabisa, ni astoririo Saitani na ni mutorie na guture mutorie. Ani ruguru, all glory to God. Ngai akurathime muno. Ani ruguru, Sarah blessed yuko iga amen. Joyce wa Boikiogo, joyful, amen amen. Alice Waluigi, no kugosa, Amon Owen tuned. Ngai akurathime. Mere wa Ngoi, voice iko sawa, imerudi but iko na echo. Ngai witu ni eguteithia ni guthondekwo ni tondu ona ndona na haco ni agerera kawaru. Ani J yuko iga amen. Jimmy James amen. Mirigitu amen. Ngai akurathime, Ngai amurathime na mweke wega. Ikuruka hau kianda nigetha tuone aciangi. Jane Masaria, Anisia Njero twakuona. Mere wa Ruigi iko sawa. Ngai amurathime. Mark Kariuki, Jimmy James, Faith wa Johi amen. Hallelujah. Ngai amurathime. Anisia Njero, Mark Kariuki, Mere wa Ngoi, Fefasi blessed, Mirigitu, Ruthu Kiaja, Flesia Dala. Hallelujah. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ani J yuko iga turi ahotani thiini wa ritwa ria Jesu. Mai ni maruru, mai ni maruru amen. Yoranda Njero ko iga mai ni maruru. Joyce wa Boikiogo amen. Ngai witu arogocwo muno. Amon Owen, Garana ndumiriri ni nginyu ona mai marura. Amon Owen, ngugicirio ni Garana wakwa ungena kinjita Garana. Ngucia gitagwo Githiri hihi tani. Na tondu megaruraga maritwa mathie na nja na moka guku Nairobi. Ni ngwenda unjire ni Amoni uriku, kana ni Amoni Githira wa Nding'uri, kana ni Amoni uriku. Ngai witu akurathime. Yoranda Njero, Ngai akurathime. Jimmy James, Ngai akurathime na Ngai amwike maundu mega ma utugi. Ni tuguthii na mbere na ndumiriri ino na ndikurwo nayo ni kuhotanirwo ni iguru ni tondu ni Ngai umirekereirie nigetha umenye uria Ngai arenda na uria Ngai athurite na uria Ngai amurite na uria Ngai arenda tumenye, tuigue na tumwathikire ni tondu wa hinya wake. Rekei tuhoe. Thayu ni waku Ngai na gikeno ni giaku Mwathani. Ni thengio ni tondu wa hau atukinyia.
nĩ twaigua ndũmĩrĩri ya maĩ nĩ marũrũ, na Saitani ndekwendaga tũmĩigue, Saitani ndekwendaga tũtaũkwo, no tũgũthiĩ na mbere nayo nĩgetha andũ aya mamenye na tũtaũkwo ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũrenda kuga, na tondũ wĩtagwo Ngai tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho nĩ gũtũhe andũ me kĩgongona-inĩ gĩa gũkirĩrĩria na gweterera. Andũ aingĩ matirĩ ngoro ĩno ya gũkirĩrĩria, no aya tondũ nĩ makirĩrĩria na matinathama mĩtambo-inĩ moiga no megweterera, ũguo matirĩ haha by chance, me haha nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere na ũmeke maũndũ manene ma ũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa marĩ bũrũri wa nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, ndaria ũtugi waku Mwathani wonekane biacara-inĩ ciao, wonekane mawĩra-inĩ mao, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rĩu nĩ tondũ wa mathaa na nĩ tondũ wa time tũkwamba gũkinyia hau, tũtũngane rũciũ rũcinĩ na ndungata ya Ngai Reverend Lecho na agĩtũtwarithie na ũrĩa Ngai witũ amũteithĩtie, na tũcoka tũtũngane rũciũ hwaĩ-inĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime, nĩ inyuĩ mũra subscribe, nĩ inyuĩ mũra share maũndũ macio, nĩ ndĩretĩkia no tũgũthiĩ tũkũrĩte na Ngai witũ no egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Tũrĩkie hamwe tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. God bless you. Tupatane kesho.